Bernice Saroni ũrĩa tũkoretwo tũkĩona agĩ spend time na Eddie Nderitu na ciana ciake kũrĩa USA nĩ akorwo agĩka a TikTok video ĩrĩa yatiga andũ makĩaria igũrũ rĩgiĩ Samido. Samido arathiĩ na mbere na tour yake kũrĩa Europe na Eddie na ciana marathiĩ na mbere na ũikaro kũrĩa USA. Bernice Saroni akorwo akĩhũrĩrwo karũhĩ nĩ arũmĩrĩri ake kuona akoretwo gĩtĩ kĩa mbere gũtigĩrĩra atĩ Eddie na ciana ciake marĩ comfortable and they have a good time marĩ kũrĩa USA. Bernice akoretwo akĩnyitĩrĩra family ya Samido na njĩra nene mũno na both na Eddie Nderitu na ciana ciao nĩtũkoretwo tũkĩmona magĩthiĩ out na ciana icio na othe makoneka makenete mũno na makoneka marĩ very comfortable marĩ hamwe. Rĩrĩa Bernice akorwo agĩshare this video na kairĩtu ga Samido karĩa gakũrũ, video ĩno nĩ yatiga andũ aingĩ magĩũkĩrĩra Samido nĩ kuona ũrĩa kairĩtu kau karakena karĩ na tata wao makĩgũra indo cia makeup kana some makeup products, na andũ makorwo makĩorota Samido makĩmwĩra ndakorirwo agĩka wega nĩ ũndũ wa gũtigithũkania family yake. All in all, andũ nĩ makorwo makiuga atĩ the kids maronekana makenete mũno marĩ kũrĩa USA. Ati baby what? Fruit Babies, your skincare set. And So what is it for? It's there's a plum hydrochloric.